Thikũ imwe thutha wa arimi kuma mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũrũngana magĩtetia ũnyihu wa bataraitha ya raithi, rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari ya Nyandarua kwamũkĩra mũrigo ũngĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra bataraitha ĩno handũ-inĩ ha gavana wa Nyandarua Kĩria Badirisha, CEC wa ũrĩmi Francis Miringo oigĩte makũnia makĩria ma 580 nĩ makinyĩte bũndi-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Olkarau. Hũrĩirwo thimũ 6 o'clock this morning, andũ a depot manjĩra nĩ mambĩrĩria kũheana fertilizer, na nĩ ndaingĩra kuo nĩ ndona already 206 bags nĩ iriricĩtwo kũrĩ arĩmi aitũ, na nĩ tũrauga nĩ wega. Mwena-inĩ wake MCA wa Gũthũkio Stephen Mũrĩithi nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ matambĩrio bataraitha ĩno nginyagia matũra-inĩ. Ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ arĩmi aitũ nĩ merutĩire kũhanda nĩgetha kũringana na wendi wa thirikari wa kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Nĩkĩo ũrona arĩmi mokĩte haha nĩgetha moe bataraitha, mathi mahande waru, mahande mbembe, nĩgetha mũico wa mwaka ũyũ ngarama ya irio tuone ko nĩ kũhota gũcoka na thĩ. Arĩmi kuma icigo itiganĩte Nyandarua makoretwo magĩũka kũiyĩra bataraitha ĩno bũndi-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Olkarau. Mũrĩithi akiuga mũbango wa gũtambĩria arĩmi bataraitha ĩno nĩ ũkũnyihia mũhatĩkano o hamwe na kũthara mahinda. Kĩrĩa ingĩhoya thirikari itũ nĩ mathi na mbere kũ make sure at least bataraitha nĩ roka o mũthenya nĩgetha arĩmi arĩa me harĩa nja arĩa matekũhota kuona mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩna mĩhuko 500 ma 80 arĩa mekwaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ at least nĩ makahota kuona mũthenya wa rũciũ. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi hamwe na atongoria Nyandarua nĩ macokeirie thirikari nene ngatho nĩ ũndũ wa kũmakuatha kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya itugĩ cia makũmbĩ ma bũrũri. Na ndĩrona kwĩna utulivu na niĩ ndĩ ũmwe wa mũrĩmi na ndĩrĩ o mũndũ mũnini, koguo nĩ ngatho ndacokeria thirikari. Asante sana. Mwaka ũcio ũrathirire twagire kũrĩma nĩ ũndũ wa kwaga bataraitha, no rĩu nĩ tuona nĩ tũkũrĩma. No tũhoe president oke atwĩre ũhoro wa kĩganda gĩkĩ kĩa Midland na iganda ici atwĩrĩire, tondũ gũkũ tũrĩ arĩmi a waru nĩ tũrona waru rĩu nĩ cigũkũra mweri wena, cigũkorwo cikĩendio raithi mũno, no tũgĩkona kĩganda tũratwĩriraga tũgĩkenagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge.